Ndũgamano kaunti-inĩ ya Kiambu ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa aruti wĩra kaunti-inĩ ĩno kũgomana wabici-inĩ nene cia kaunti ĩno makĩmenereria Nyoro nĩ kũmabuta wĩra. Maugĩte atĩ mamũkĩrire ndũmĩrĩri ya kũmera atĩ nĩ marũgamio wĩra na njĩra ya thimũ na angĩ kũgerera arũgamĩrĩri a icigo ciao kana county admins na kũmera atĩ macokie uniform cia wĩra, marũa marĩa mandĩkĩtwo namo hamwe na indo iria ingĩ marĩ nacio cia wĩra. Uniform tũtigũcokia na tũtigũtiga wĩra. Koguo mũndũ ũrĩa gũtũmanĩte tuoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, uniform tũtigũcokia na tũtigũtiga wĩra, tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra kũringana na ũrĩa twathĩtwo nĩ marũa maitũ. Aruti wĩra aya maugĩte atĩ kaunti ĩno ĩrĩ na thirĩ wao wa mĩeri 7 na kũrĩa maugĩte atĩ matikũhurũka nginyagia marĩhwo mbeca ciao ciothe na kũrĩa mehĩtĩte kwaga gũcoka wĩra nginyagia maũndũ mao marorwo. Kitu ya kwanza imerudiwa na Mushoba asubuhi kwa media. Ati wale watu wamesimamishwa kazi na deputy governor ni wezi. Sisi ni wazazi na tunangojea kwa nyumbani vile anangojea kwa na bibi. Kitu ya kwanza sio sisi si wezi, ni wafanyakazi. Ihinda-inĩ oro rĩu nĩ morĩtie Nyoro kũmacũnga mũhera nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kũmeta mĩkora ona thengia wa gũkorwo mandĩkĩtwo wĩra kĩwatho.